This is the heart of Wiomireria and Thigio villages at the border between Laikipia and Inooro counties. And every bit brings life to a place known for long seasons of absence of rain. Bueno ehoragwo ni pressure o intake hakoro hena kamuikuruko hakoro hena ka gradient pressure no ona uria muferethi uikurukite ukio niguo pressure hau niho force hau niho ithondekagirwo yathi yakora bobo ni weria wagakora piston ire ya mbere iyo ni ona ni rahura hau ya hingura ya kinyungu thiini ikehinga yehinga maita meri pressure ingira thiini wa kinyungu igatinde igacaria output ni gutwara mai macio mugunda. This makeshift water pump doesn't use diesel or petrol, components known to cause harm to the environment. Unlike the usual water pump that causes soil erosion as it vibrates during pumping, all this one needs is a slope for gradient and a consistent flow of water no matter how little it is. Maya kuringana na makoro mokite ugiringa rura guramia guthie nyiri ndungiruona no rumeto abadia rugo kirathi tukamira handu hetagwo thigio haha rugongo ruru kahukana maita meri rumwe rugo karuru rwa gutherera ruru rugo kirathi ruru haru tukamira tumathima ithimari tukarutemera mitaro tukatutua rwe rumwe ruru rugo kira gutu mugunda ruru rugo kira mugunda ri hau ni tututaga mai ma gukuriria cigo ku mugunda na nigetha mahote gututaithia itangi ni riikiraga tumai tunini no mai maria maingi ngucia no na mai maraitikana nja macio ni percentage nene muno kurigithania na maria maraikiraga tangi-ini kau uguo mai maria maingi ni maria maracoka ruwi na ni kuga ate korwo andu othe manyitite uhoro wa kuhuthira macini teyo tutingikoragwo na uhoro wa andu guka kuhingirwo mai ati mutikahuthire tondu ni kwarire tondu mai maria maingi ni mangirathio wega. Materials ici ciothe ri thiaga gwa skirebo na ndathi gwa skirebo thiaga ringi mitungi iria itetwo ya gas nikuo thiaga ngeka atia gakiona muferethi ngona ni mwega. The owner of this idea in Kenya tells me that he has been traveling to different areas of the country constructing this pump, and so far he has done it for 10 people in 2 counties. But here at home, he has 5 pumps, and for people sitting at a radius of 5 kilometers from each pump, they get adequately served by that pump. More than 150 people are beneficiaries at the moment from this idea. Ati machini ni kiroto giokire ngimithondeka ndi secondary form 2 na machini ya mbere challenges iria ndacemanirie nacio ni ati machini no tondu ndiatinda haria rũĩ ngĩgeria kana nĩ kũhũra ndanyitwo ni pneumonia. And I remember muthenya ngorire haria ira ndwaretwo thibitari no tondu ndina kioneki na ni ndenda kioneki giki giakwa gikandeithia ndatindaga hari machine-ini ya mbere. This machine is not exclusively for farming. Instead of making long trips down the river in search of water, it can pump water to your doorsteps right to your tank. And because after connection it has no additional costs, it can function 24 hours a day, 7 days a week. In fact, ni advisable kuringana na uria ndiathie ngathondeka community yo nigetha iyo ihau area iteithike hagathondekwo itangi nene ru machine ino iri hura nani stop kwi mbura na gutare mbura ikafidi itangi riu community area ihau area yo marioyaga mai kuma itangi-ini riu magatwara machine yao na ni maguteithika. It is an idea that has restored the glory of a land that was once lost. Kenya as a nation has a landscape which is known for its slopes and terrain full of flowing water, which makes it a perfect combination for the execution of this plan. Nindari Murang'a hindi ingi ndiathiete kindu wiki ta igiri na ndiraona andu akou ni gukorwo matakoretwo makimenya machine ici ni ugukora tumai marauma handu kirima iguru magaikuruka thi no kuria rugongo gakoraga mundu nginya ona muroro oguo kona nyumba iri akite nyumba ya ndaka na agate mugunda munene muno na mundu ucio agakorwo ari na thina miaka mingi no machine iyo ingithie ikirwo haria ikuhura mai kirima kiu iguru na ithie teithie mundu uria wi kuria iguru. Waru ni thikagirirwo na ndenda guthumburwo miri kana kindu giothe kia gikuragira nathi tugetha magetha kuma nathi gitinda guthumburwo na so kirima na generator ino ya maguta ni enjanagia muno tuteithĩtie muno tondu okorwo ni mboga tuti twagura
Karati ta ici tũtirĩ twagũra, matharũ nĩ twendagia, ona ndania no twendagia, na matunda nĩ tũhuraga na tũhuraga nginya mĩtĩ. Niĩ ta ndĩ mũhuri wa mĩtĩ na nĩ nyendete mĩtĩ, na macini ĩno nĩ ĩndeithagia mũno hĩndĩ ĩrĩa ndakinyĩrwo nĩ ihinda rĩu rĩa kũhura mĩtĩ ĩyo, tondũ nĩ nyendagĩria andũ. Mũini wa nyĩmbo cia country music ũĩkaine ta Alan Jackson ainaga akoiga atĩ mũtũrĩre ũgemagio nĩ maũndũ marĩa mahũthũ, na nĩ ũndũ wa mwanya kuona ũrĩa mũtũrĩre gũkũ ũracenjio, ũkagemio na ũgacanjamũrwo nĩ rĩciria rĩhũthũ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ wĩyũmĩrĩrie kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.